Katire wairimu. No mire ni sakwa igerere. Nitoho etigwo. Niko hianda higire yondo yuma. Katire wairimu. Katire. No mugodo cio wa milioni 3. Ndakurathimira. Mami tuthie. Lu wairimu ru aba wario nawe riu. Tina uru. Uhoro ucio ni wa mate ukago tuku. Ti utuku ati utuku. Ona ni utuku uriku na nie ona ni ithu na tiro ugoka no kahinga ngiti tene. Thaigire mami nete ne. Mutumia moiku. Thaigire. Mutumia moiku. Tuhiga atiriri turia waigwa tuhigaga ngiti ndacigana. Thaigire na ndu. Ehe kogo ngoraga kamera. Na ndakora getari hinge ri. Akinya gasigana guku. Dinasara. Te dinasara. Kido hau themwe na ndu thaigire. Thaira ona nae kwende rakinyete. Thaigire. Mami tia gutetera mehia mami. Haya ukwenda ati. Tia gutetera mehia. Reuga atiriri. Utige wira. Jake nyumba kana. Utige wira. Njoke ngurutire wira kana. Asa. Utige wira. U concentrate na your home kana your house chores. At this age, Kogo I concentrate on washing your boxer. Nati na uru mami nati kwa dia uru. Na leo unito gukira. Naido. Ngati ateka. Nyati itekaga. Naido. Oikaraga huko nyumba. I'll feed you, I'll clothe you, I'll do everything for you. You feed me, you clothe me, you do everything for me. Na msara hapo agreed. Atire thina. It is good. You stay in this house. You can stay in this house. You also wairimu. Nikiona uragirio wira. Wina kanua muno. Tikanua mami. Njokira kiroko. Tigwo, njokira gatha 10. Asa. Kira ona ndo njokira gatha 6. Ngokira tha 10. Ngakwira guo cia kubata. Ngathondeka breakfast na ngaguthondekera lunch tondu ndimwe nyukuaga lunch. Ni makani mahi. Kuma kumemiro so thina utike. Withikio na wairimu ni wikira. Ye tondu ugiokagira tha 1. Nigetha ngakuharakisha nigetha by the time tigaire kwote wako. By the time tigaire kwote wako. Ngoka hwaini ngakurugira sapa. Ngoyaga nginya idia. Mami nginya waigo ona ngikinya nyumba tha 1. Ndangioya ona idia. No juria atire wairimu. Ndakinya nyumba mbere yaku niki. Tondu ndi wira. No ugikate wira. Basi ngiruta wira ora sara ukigata ngihutia ndatumia hiku. Ni tonde thia ndatura ne magia we ngongori ni kuiko ndaigire. Mami utakinukaga mbere ya utakinuka thutha hapo. Ti wira wakora ndaia wagithira kehorere. Nduga atiriri maundu ni meri. Either wairimu atige wira kana athie. Maundu ni meigana? O macio. You choose. Hakuna atatu. Uache kazi ama uende. Na nikio nginya ndahurira nginya mami wanyu thimu. Na nijue menjira okite. Mami Ngugatiriri. Okite. O mundu uri ndimutia kiaria. You park and leave. Sawa. Tondu ariri urakiumba uria. Jime kune hutagia. Nitagira ukithime yaku. Kai thimu ena ki. Sawa. Message ni mutumagira kuguo uguo. Tarugo yuko atumagira ka message kona agathi kuthekera kona. Okuria kona. Atige wira na atiga na thimu gutheka. If not so, you give me access to your phone. Hey, access to my phone. Ono ngeka atiriri, mungiana matigureka. Ni mwega karibu. Ona mamu anu ndirariria na guku. Athire kahora. Ohora mu faire. Kwega muno aunti. Nikumisete muno. Asante. Bongo tire uwe muhimu. Jima mwetu mamu wao. Ona ni ucio kugira na kuu. Ndakwa na tukina ni utigirwo. Karadi. Karibu muno. Okay maitu. Bora atia riu. Gutire na wewe. Ndugithia na hau we ndawe. Kira. Ndio ndeta tata wao ni nyina wa mwana. Oro wa guku. Kuthoni utirangara. Guku kuhana uria gukwenda. Ano guigata gutire nginya na mucamo. Tondu we ni nyina wa kijana ri. Na ciana ici ndio ici ni ciana menda kwaririo ri. Tondu ane nyina ni kunjitandika. Ajita mugo. Aya mai moerera tunuga. Asa athikagiriria iria ciari. Niki muragianira. Nyambe njaria rimi. Tata ciana taria. Wairimu ni racererwo muno gukinya nyumba thuku ici. Rimwe ni akinya nginya thaa igiri na kindu. Cio tuku. Rimwe ni nginya mbere yake. Akauga no wira. Rimwe nginya ndainukaga. Oyo ati anga mathiri anga ito Tiga kuongerera free. Tigwekera sumbe. Kesha gwika atia.
gukuhoera nigetha nari wambe oge meciria kaithare meciria nduri no wongereirwo ritari kandu kangi antire oikiwe rimwe kanua muno kanua ugu kanua kaingi muno no kimenya nyina akiri ha ndwakoyo ukihika kaida kahithite muhuko haya we wairimu mamu anyu menye haha heana gitio mundu ngigira kiara ugu mbere ya riri aciari kamwira respect mamita fadhali riu ona mberio ya kiari ari nayo ucoke ukirugia kanugo nako mamu anyu haha nitugona tawe na mahitia kese no athia ne akoragwo akuhete rutha ni ajiraga no ni nditikagia ni kesha ona uguo tura uguo uyu arauga ri wairimu ira ni muruti na maundu mangi marerwo ndirona tari mama no kanua ni ekwendwo ole kanua I reduce kanua alafu riu antire ni ndenda atige wira guko rutaka buni no rutaga wira no nyende onithio tu ya ndandure twanjirie wira witu wina bia cia kuya ndandura wira bia ciho bia ciho na niki utarakoretwo kiugo bia ciho no riu ri tutingibanga turute wira witu nake ndamwira ri ndarenda ku I'm the head of the family abu kidogo sorry wakiao ndeto icio kuringana na uria ndiracigua ri riwe niwe ithe wake na waciana ciaku na 1+1 is always 2 koguo ugithukuma nake agithukuma ri hari handu iracemania niguo na undu uria kuri andu ni njiguite athuri aingi makira atumia o matige ati ni maratukirwo ati ni mareka atia no behind the scene ri mundu ucio areciria mutumia wake ni aromba na maundu moru ndrona undu ndimoneraga thimu abokire riu we nguria atiriri we riria ukumira ugathina kuguo ri ni atindaga gikuria uria ureka we ni agutrastaga riu ri we ni kiki kugiria we ugie na undu ucio wa kumutrasta mutumia waku angikorwo ndikuona ta atangiekire uguo ureciria ni arekira gwaku mbere atokite gwaku gatagate gaku na tikuga we niwe wari boyfriend wa mbere na we tikuga ati we niwe wari girlfriend yake ya mbere ninge we still no wamwiraga wari na muiritu wari na kana ungirora maundu macio mothe scenario ori no we wone atiriri ona we to some extent ndirona toraga trust nake kidogo sana mwina kana kamwe na keri ni muthomu ni hindi arandiki na athokomete ngo miaka iri na koguo ri ungihana tora mutigithia wira wake ri ni kuhana we ndurenda atuike empowered tukananyita na ungikorwo utakwenda atuike empowered ri iyo no thu ya development yake na no thu ya muci waku na no thu ya development yake na development yake tondu at the end of the day ri wamuoire tondu ni araruta wira ni ungiethire mundu utari wira na ndwari na thina before emaiti niguo ndwari na thina mbere na uri ni hindi thina urekire ate haya ni uraria uhoro wa wira na ati ni mukuiga wira wira utangiona ni wira muige na ni uretwara kidogo nigetha wone haria ugucoka ukahutirire ri ndungira mundu ati ni wira murai atie wira uri then wira uyu muigana githiri ni ukuigika ikananyita ningi andu inywe riri gutire mundu utangitiga wira ungiona ati wira wa kwiyandika niguo mwega ri ona we no utige wira na uke wingate stika tunaelewana muci ukoragwo ri 50 muiguane kana ati anti uthiaga atiriri mwana Kenya be guteithia kaida kamuraikarania ri mwambe mukamenya mwana uyu na nyina ri ni andu eri moranitwo muno tondu uyu uri arerirwo tiguo ararerirwo igu oka kwaria ate andu ani oge niku ndiramanisa atiriri mate ku understand na kunyitana tondu ithu tene ni twahuragwo na mundu ageka atia agakiririria na twahuragwo gitumi ni giki watigwo nyumba uciare urime mugunda weke maundu maria mangi riu ni arumagara agathie gwetha ni agukinya handu we ubuto arugamirire muci inda ria rikuo tena ndwikona meciria mau magwiciria uyu unyitwo ni meciria ma daimono wanjie gwiciria atie na ndugu na kou
ona otari na meciria macio thiini waku ati onawe he kindu racogothana ku wacogothana ku tia gwicirio ni aracogothana Muici athoire kuyo. Kigwire. Muici athoire kuyo. Na ngwire ma. Na ngwire yo. Ndio tocio. Wa mwega thikiria ndikie. Wa mwega thikiria kairetu wa mwega ciota wa muru. Mwana ni mwana na mwana wothe akuagwo na nda. We na kuria wathi uko ni umira wira. Oko he andu ragerera ira muno megigo. Nigetha riri tondu uguo tiguo wambiriirie. Nikugera asa nikugeraga. Botige ndikie. Uguo tiguo wambiriirie. Muthuri waku kwa guturasti uria wambiriirie. Angikorwo tiguo uroka uthiite no magira wira ukinya thaa imwe thina acara wakinya nyumba na ndona mwira ati he andu hangi wanjia gukinyanga muthuri ucio ambagia meciria make guthukana kairetu amenda gukuota twana No na magikuwa gotatwana. Eure nendaga atiriri rekendekie Ona magikuwa ona gotatwana ni kuramenyeka. Niu atiriri umuthiri he andu kugerera o meciria make ri matie guchafuka agikorwo ni erwo ni andu gukugererwo na njie ngoma ri ona ti uru ni riri Niyo na ndenda kumwira atiriri reke ngwire. Ni mutia kwera ona ikiro ri nenda kwera atiriri na ndona nyuko mwega muno Yes, trust. Mundu etaga Trust. Nitiguo. Ni ndi mutrustite muno. Riu ri Oyo tondu mwico wa mweri ageraga gwakwa akindigagira kindu ri mukiga mawira mau muraiga umenye kuria mbeca icio aheaga ciriumaga ona tiga uguo ndi na bata na kihiko kondo ati uguo mukinyeta handu ha kunjira mami na agokinyeta handu ha kunjira atiriri maundu ni meri ndike wira kana nyume mamire kindearie niguo tugete waigua DJ nini ndagurire TV nini ndagurire mukondera ucio mwero nini ndagurire microwave nini ndagurire dispenser nini ndirabanga mathabu makwa migura no riu wira wakwa ri tondu ndirakinya nyumba igirire na we ndungioya iria haria hainyi na Esther ugikinya themu ri riu ni watuika uhoro we aboti we no rugali wa guthukuma we aca twina mwana ni arenda mwana ungi mwana ucio arenda thiko ici ngirigiri ekatiriri kaire we thikiririe ni ona uri ngienda gutua ni atiriri waigwa we waigwa andu ni mekaga atiriri andu ona ni maheanaga kanya ni niguo ingiona bandu ba bara we ukue indo ciaku asa ni oka irimo Muciari ndari mukatwaria ndi haria asa ni niki handu waraikara ati no riu ati riu naka maitu okare muciari kiumeri atige nake nyina waku arauga atiriri nake nyina waku arauga atiriri bata wake ri nake ni mbeca atumia amutiega nawe nigetha umenye kana sure ni ubati mbeca cia mutumia ucio kana ni umubati uguo ri ona ni ona ndie na thina separation yanyu ni atiriri mundu angiya na time yake ya gwiciria kivi yake ri na kivi yake ri it is very healthy mundu ni akija yake akagia na tha cia gwikate cia kwiruga riu ri oria marekera tondu wa riri areke hai handu haciragwo hangi Asa tete muri oka aboti nyita boti omunyita yes he handu haciragwo hangi we maundu ma ni muonanaga wega biu ndaregaga na maundu na nikio na wina wana tidarega nikira tumajiku ya urure haya we ni uraigwa uru etiguo tondu muthe toka gucira waigwa nya raigwa uru ni urecira ndiraigwa uru mami ure handu haha ri ne ngugambu handu haha kware mari atirire waigwa aire tutikominere taru twa Jesu mundu ni athie na nyina tikomugera mukomugirite tokomugeta ka thugite kwaria no ndena kiuria waigwa igate mutumia ndaigira nyumba thaigire tiguo tugeraga njira imwe nikabanga ngira na Esther uguo njoya iria tondu waigua kuringana nake ni wira wa mutumia nginya kwa iria no ndiko mundu magina ni njikaga wairimu kira waigua ni we yaria ndaika akwethate Taru for example. mugondo ucio urotithokegana nago na gukuri
Mũgũnda ũcio warĩ wa milioni cigana? Ithatũ tiguo. Ngirute igĩrĩ ũkĩruta ĩmwe. Aca wa irimũ no milioni ciakwa igĩrĩ nĩ tũhũ ĩtiguo nĩ kwa ihinda ihinda ikiuma no mũgũnda ũcio wa milioni 3 nĩndakũrathimĩra no menye nimekubariki yenyewe no menye ndirakuba dispenser kuwa beba kila kitu beba na by the way nginya nyũmba ĩno Munya nyũmba nayo tondũ nĩ niĩ ndahanire ta ndekĩra nginya foundation nginya forman nginya kĩrĩ kuwa nginya nyũmba mũgũnda nĩ wao gũkũ gwakwa kakũkũrũka we tinĩ ndĩrathama by the way ujambie piyo ũreteana tisa ndakũgũrĩre ndũngĩhota kwĩgũrĩra atumia marutaga mbeca ciao makamateithia kũdevelopapotige nĩ arume eigana. It is the work of the man to do the development ũndũ mũciĩ ũcio nĩ wako no wona mũirĩtu ũragũteithĩrĩria rĩ you are supposed to handle how with care. And I do that. Ndaigua ũru mũno agĩũkara nyũmba ĩno ona ĩgĩakwo ndarĩ kũ nĩ thingira ekire mami no kũmĩkĩra na wĩna ũrimũ mũingĩ mũno ti ũrimũ temenya mami wĩna ũrimũ tondũ wa rĩrĩ wona mũirĩtu wĩna mbia mũirĩtu selfless ũrokaga kũrehera mbia mwake ati agakũnengera milioni 2 mũgũre mũgũnda nawe no ũhĩe ũyũ gwĩka atĩrĩrĩ mami ndenda kwĩra atĩrĩrĩ arĩ gwĩtangĩenda niĩ ndingĩenda mwana waku nĩ ngũrera anyita na tũkũrathimĩre mbeca icio ciothe tondũ ũndũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ agũkũrathima mwana ũrĩkũ nĩekũmũrathima no gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra anyita oguo ũramũkũma nĩgetha arute wĩra noguo rĩu mbeca ciaku tondũ nĩ ciaku ndera rĩ tondũ itirĩ support rĩ gũtirĩ ũrĩ mwĩraga rĩu nĩ cia iria anga nĩ cia ndũĩ ndikana ũranyita rĩu rĩtangĩenda nĩ atĩrĩrĩ ndathomithirie mũirĩtu ũcio na kabanga ndikana ũranyita angĩkorwo egũka gũkũ hathara tu ya gũkorwo ena mwana rĩ ona ndirĩ na problem nayo egũthiĩ na mwana nĩ ngwĩra nĩgetha rĩrĩ tondũ rĩrĩ niĩ ndona ndamwĩra abe gĩtĩo ũngĩona mũirĩtu atĩa ũrakũnengera milioni 2 mũgũre mũĩrĩtu ũcio ndĩna mũgũnda wakwa rĩ ndĩna mũgũnda wakwa ihũrĩte kagũrũ wĩna ũhĩ mũingĩ mũno njike atĩrĩrĩ ndĩmũrathimĩre kamũgũnda kau aca we gwagũa tondũ mũndũ mũnene gwagũaga kawena mũhiki we handũ no ũguo araria we na mũhiki ũguo no tangĩmũconvince rĩ nĩ maita matatũ morĩ ndũngĩhota kũmũconvince and I pity mũndekaga ũguo okorwo wĩna mũhiki na nĩ ũkũhikia ikĩingĩ oni gũtirĩ mũndũ ũrugarĩ ũcio wĩnaguo gũtirĩ mũndũ wĩnao mũici ũcio ũrugarĩ wĩ igũrũ mũno kĩrĩa wonaga kĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ kĩambagĩrĩria thĩinĩ wa na ũrĩa mũndũ ekaga na kũu nja rĩ nĩguo Really? Icio nĩ atĩrĩrĩ no gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũria mũndũ maitĩ na so you are right kũrega no nĩ kuga atĩrĩrĩ ndikananyita rĩu nĩ mũirĩtu nĩ ngũkĩte rĩrĩ waithimũ rĩrĩ handũ ha mbara rĩ mena ndeto njũru mũno aya niĩ ngorũrio mwana waku rĩ nĩ wauga ngorũrio waigua tondũ rĩrĩ tondũ ũndũ ũrĩa itarenda atamendanĩte ũndũ ũrĩa itarenda nĩ atĩrĩrĩ
Uyu mwana tutigirei Wanyita uyu aikare na uyu tari kunyingiriria ararigire kana uikare toyo mwana kwa kuona agiturikaga ni muthuri kuga Asa ndire mutore. no turika Ndire mutore. ni mwana tarare mwana kumana garurira kana rere Nigito korio ri. Thikiriria. Thikiriria mami. Thikiriria mami. Thikiriria. Nigito korio ri. Nigito korio. mwaindo na mutiga gacaru hau gacaru tondu wendo na wena githuri no wena githuri kia wena githuri mararika Nigito korio mami ri. Nigito korio. Nigito korio kigatirire. Akotagwira moko mega agikoragwo gwa caitani ngai ĩno Nĩ mũgũthikĩrĩria kana mũtigĩrĩria tugiane turia ciari tondu asa macoka ndurande muhinyagiriria atiriri Urenda house wife ikaraga muciĩ mundu na tondu nĩ kuoneka nĩwe mũkũgĩrĩte nĩ mũĩ gĩthiĩ Niĩ ndĩrauga atĩrĩ mami. tutikũmũgĩrĩra Mami thikĩrĩriai. Ndĩrauga atĩrĩ. ciara ici ci cierĩrĩ aya nĩ andũ mangĩhingĩrwo handũ marĩarĩ aya marĩarĩ tu tondu gũtirĩ mũndũ ũraigua ũndũ na ũrĩa ũngĩ Ndĩrauga atĩrĩ. ndurande ndũkũnjĩra athiĩ Ndĩrauga atĩrĩ. uka mami ikute ciana Mũtithikĩrĩria. andũ mauma haraihu ikara hanũ ũrarĩria Thikĩrĩriai. Ndĩrauga atĩrĩ mami. Ndaririo ni mami. Niĩ nigito korio ri. Ikara thĩ hau ũguo. Nigito korio mami nikiuga atĩrĩ. Wĩra ũcio nyandĩkĩtwo rĩ no ũthire. Nĩ makani maheni. no mutumia Nĩ ma nĩguo. Wĩra ũcio wandĩkĩtwo no ũthire. Nĩ makani maheni. Nima. No tũngĩtua ithuĩ twĩũria atĩrĩrĩ wĩna kĩ twanjĩrĩrie biacara twanjĩrĩrie wĩra witũ Ni ndĩrenda housewife staki housewife kitu nataka no security for job no security for job security for job Kigwire. Ndĩreciria maya maya mawĩra moka rĩrĩ moka rĩrĩa gwatuĩka mami nĩ aroka no menya mami wona metire thikĩrĩria wĩtire mami no ndũkugaga mami nĩ agũka nawe ndikomenyaga no rĩu ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ wairimo maũndũ nĩ merĩ either ũtige wĩra kana ũthiĩ andũ aya nĩ matigane tũtithie mami kae nguo andũ aya nĩ mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa ndagire mwana ngĩthiĩ rivu ngĩthiĩ ofu ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ikara na mwana ĩ ũrere mũcara wa mbere rĩ na wa kerĩ rĩ ũkĩrema nginya ndaipa no rĩu tondũ ndakinya handũ nderũgamia rĩ noguo areo reke matigane reke mahane ta inyuĩ biti ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ wa mũtĩrĩ reke mahane ta inyuĩ rwe riko rũtheka ona nũgũ yonaga thutha woĩ nĩ mami mwĩtwo nĩguo nginya aranjambia tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ horo wa gũcambania tuga atĩ rĩu tiganai atĩrĩrĩ mũhiki ũyũ mũirĩtu ũyũ ũrena mbeca gũkũ nĩma na rĩu angĩkorwo ti kũigua Tiraheana gĩtĩo. takorwo nĩ gũkũra marenda gũkũra wega rĩ ona tũtingĩmenya maũndũ ta mau atige ona andũ marenda gũkũra financially na economically rĩ ũyũ angĩra maintain wĩra wake nake aka maintain wĩra wake macokanĩrĩrie mbeca maige wĩra no ndĩonake mami no gũthiĩ ũguo andĩkĩre mũcara mbeca nyingĩ na nyandĩko tondũ atĩ itemũthomu rĩu thĩna waku nĩ wona nĩtũthiĩ tũkinyĩre bara insecurity yaku ya Kagure, Isikirize kwa tia mutumia. reke tũthiĩ reke oke na mbara Isikirize kwa tia mutumia. Isikirize kwa tia mutumia. mwana ĩkũndũkĩ oya mwana mami menya atĩrĩrĩ ndari kũgĩrĩre ngari next week Roso wa thirogo nawe waigua rĩu rĩ rĩu he gwĩka atĩrĩrĩ andũ aya rĩ ona mũngĩtĩrwo mbeca na wona wanyingata ĩtiguo ndĩreciragia atĩ ndĩ mũtumia mwega ngiuga atĩ ndĩrakũgũrĩra mũgũnda Kamuru nĩ egũgwetha Kamũgũnda kau gaku rĩ, wandindĩraga kwa kahũa. andũ aya rĩ aya nĩ arĩa maheagwo ingĩ ndĩrahoyoge mũtumia housewife wona kana ngiri icio ithano ciaku nĩ cikũigana Ũka. kwao Ũka. kwao ndĩrahũmũka nĩguo nginya thauti nĩ ũrana gũtinda ũtukũ mũgima tũkinyana nĩkĩ ndatiga na ngũkũrore Tigaga mbembe Kuwa. asa ndigũkua tondũ rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ gũbatara irio next week
Mabakia nao. Magacoka no marĩ erĩ aya. Andũ a mũthemba ũyũ matirĩ na ũgima tacokanĩtie. Aya. Hena ũigu wa wendo o marĩ erĩ. Ũcio nĩ aumĩria. Nogo waidimu ena mwĩtĩo mami. Gũtirĩ mwĩtĩo enaguo. Kĩrĩa mwĩnakĩo rĩ mwĩna ũigano. Kabeca ndĩkarĩ ũrugarĩ baba. Wena erĩ wĩ mũritu. Ũngĩakira ki, we ndũgakirage ũhoro wa mathaa rĩ, we ndũgatige kũũria korwo nĩ thiĩ we. No gũtigithio rĩu we ruo nĩ tuge thaa ici nĩ wakora na nona we ũheagwo tũwĩra na contract. Ũkarĩkĩrĩria atĩ. Ũmona mũndũ ndagĩtuaga kĩrimũ. Ona kaũndũ gagakorwo nĩ joint. Otirĩ na thĩna. Mũthiĩ ho mũkĩambanĩrĩria. Niĩ mwatũ aingĩria ho na mũciari ũcio gwathũka no ti ũhoro. Ora nĩ ũrabatara wĩcirie. Hena gorokire kũtiri mũbuto ũrĩa nĩ mawĩra. na ũrakĩnjambĩria ũkĩhana Ngai mũndũ akĩruta wĩra macio nĩ maũndũ marĩa arega no we ũgĩtua kuma ũcenjie mu ũgĩtua kuma rĩ ũcenjie ona kĩratũ no na nikuma rĩ twamenya akĩnyuma njiguaga ngoro yakwa maiganĩire kũiganĩra yani kũringana nginya ũrĩa waragia rĩu na nĩtirĩte akinasikia gato kizuri sana na unakuwa ukora huko kana hedi ne go pretend ni akere yote tumenyenete ukingoragwo ndeu I have changed nothing and I'm not going to promise kitu moja of course tukinyete haha tukinyete haha haone fatikana ye mu ukaigira gatagata utidigetekera toni magwedete from up and down ona niĩ gwendete kuma ngoro-inĩ hatikana ye kaundu kamwe gakaigira gatagata ona kangigakinya hau of course you know one of the things niĩ njugaga communication is key. Niĩ hakwa ndikahota kwĩyonera aca niĩ ndingĩhota kwenda mũndũ ũngĩ ũrakora kile tũgekanĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ kwaranĩria tukaiguana tukamenya what is the next step from there arafu kitu kĩngĩ kũrĩkĩas nĩ rĩrĩ wakorwo tũgĩcoka kaũndũ karĩa gatũma tũhĩtanie rĩ tũgacokaga kaũndũ internally handũ ha gũthiĩ gũcoka na njĩra ya violence nona nĩ tũkagĩrĩria gũcoka kaũndũ haha tu atĩ ona sasa na mũndũ angĩmara kunja aingĩra rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya that is how it's supposed to be nĩyo nĩ wĩtagwo a journey of love kĩhiko nĩ andũ erĩ tigana na andũ aya gwĩtĩkania trust atoka thina kukaheyo mamecene aka muthuri waku ekanga atia aka nani gukangerwo aka ni ndono aka ni mono mugitheka na ngani aka mwagire aka mweka atia ukaibira haha makaumira na tutokaga wito na wendo yes macho mage twatigana I trust you and you trust me and that is the most important thing thank you no rikana ngikwira atiriri fridge eyo ni thuku ndonire riri so no ndomita mara mothe thukite ri kuna fridge niliona town dume na promoter ni almost the same ishirege atiriri twari arajiti tududuru no ndongire kari no withambe tikoroke tumenye no problem tikoroke tumenye nigetha tokumena ne kumiona na kugura tugure tumioe tukirora riri machine ya nguo atiri bara tondu okay timu ite no kuhura nguo na moko maundu maita maingiri yes I understand for the time waigwa no right oka kuja amaje koje tondo ari manyu no baniki kai muzio nditakona na raiti ndakwira atiriri muboririe nyanya ciako mai niki shuari horera ai nyanya ciako kai mwenda ciume mwe kuna na ndoi ndakwira atiriri my son I'm your dad ni sawa you're my son I'm your dad now you fight me okay sawa you're my son I'm your dad kana ni dikiriria daddy no ni ndrenda kuiria te daddy muboririe nyanya ciako mai niki shuari twarie ma ndakwira atiriri about mai ni mangai ro ni wangai ore ni tukwaria come in kaidi ai ni hai uka ni ndĩrenda maũndũ mingi tondu arĩrĩ dadi sitaki mambo mingi na ũthikĩrie wega rĩu rĩ sitaki mambo mingi amba ũikare thĩ haha watinda atĩa ni ndĩrosana nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩ mũboririe nyanya ciakwa maĩ nĩkĩ nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ o ũndũ rĩ nĩ ũrĩ mũtaratara ĩti ndagwĩta
no tugukinya macio na macio tukwarĩrĩria rĩu ni ndagwĩta tondũ mũri wakwa na rĩ kaũndũ ngwendaga gũkwĩra very important karibu na ũndũ ngwendaga gũkwĩra okay ni Joey I know what do you know what do you know harĩ kaũndũ ngwendaga gũgũtarĩria karibu very important na tondũ rĩ mũri wakwa rĩ korwo kĩhĩkire gĩkũrũ nota ithe na mũciĩ ũyũ wakwa ndingĩkũrũga to nĩ ngũhete gĩtĩo na ũrĩ mũri wakwa ũrutaga wĩra mwega mũno gũkona nginya ũkangenia na rĩu rĩ mũndũrũme ndagĩtindaga hamwe niĩ rĩ nĩ ngwendaga gwĩka introduction harĩ my dear ũyũ nĩ my dear na ndingĩenda ũmũhe gĩtĩo ta kĩrĩa ũraheaga maitũguo rĩu ũmenye nĩwe maitũguo yes no atĩrĩrĩ ndirĩkĩtie ũyũ nĩ maitũguo no kamũheaga gĩtĩo amba thikĩrĩrie nĩ ndĩraria ndĩgwakwa yani ndĩraria ndĩkũ yani dadi ũraingatire mami gacaru yani amba thikĩrĩrie ndĩraria ndĩgwakwa kana ndĩgwakwa ũgwitũ kwanyu nau ĩra mami witũ mami ũrĩkũ ĩgacaru na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwakwa nyũkwa nĩ kũmũrehe ndamũrehire na rĩu nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrakũ introduce harĩ my wife yani my sister or your wife it does not matter no ndagwĩta haha yani mam kaire tu ndikire tukanini ugo niko ndiketa mam how old are you una miaka igana kaire tu tukamũricio ticio ndĩ haha kaitĩrĩ Julia atenda yani ukaigata mami ukaigata yani amba thikĩrĩrie na ndũkangabaka you know I'm scared ndikende mu makureu and you'll be scared yani mwana ndikota guoya tukuoho amba thikĩrĩrie nĩ miaka nĩ tatefai thikĩrĩrie na ndĩrakwĩra niĩ rĩ ndũiganĩte ũikare haha tũcokanĩrie nawe ndakwĩra itũmi ciakwa rĩu nikio ndakũhe mwerekero wakwa nikio mũramboreria maĩ nyanya ciakwa ciume ndakarendie gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ now listen to me listen to me this how you're my dad na ni ndĩna mami ũmwe na mami wakwa etagwo gacaru na I don't know how ũcio ndimũĩ ate ndakora ũcio ndimũĩ rĩu ũcio nĩwe mami rĩu ni nani ndakũndu harĩ mũtumia wakwa that is my mother na ũkũ nĩ kwao na ũkũ nĩ gwitũ na ũkũ nĩ gwake we na nyũkwa rĩ Uje go ndrathiĩ we mwena nyũkwa ndũgũthima ũgũthiĩ na niĩ ndiĩragwo hebu nyamazie kwanza tambe ũngirire tondũ wa rĩrĩ ndũkanda kwenda kwanjĩria mũtumia wakwa ũru nĩ sawa dadi kwenda kwanjĩria mũtumia wakwa ũru ona thaa ici no njuge indo ciaku and go gũtakĩra ũndũ ũngĩ gũkũ gwitũ kwanyu nao gũkũ nĩ kwetu huwezi niambia ndaciara muthenya wakwa gutire thina hatuna shida wagi mara wanene ha wona nĩ kuhona hatire thina no ndi mwana shu no njeri kiuke mwathikairie ndwarie aria hayi no kwenjaria nginya aria woigone nĩ kwanderia aria you private or not skiza dad rĩu thikĩrĩria dadi na nĩ gũthima ũgũthie rĩu thikĩrĩria rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ngũmwĩta mami ngũmwĩta my sister kana ngũmwĩta my girlfriend ndũmwĩre marĩa mothe tell him the truth marĩa mothe ũrenda kũhũthĩra rĩ mahũthĩre but she is my dear no ndikio ni gĩconoko ciarĩ and you will do nothing yani ukaigata mami mũndũ mũmĩathĩ nake bakĩria tha atĩ ĩndũ nĩ mũndũrũme na nĩ gũkorwo ũrakũra nĩ ũkamenya nyoko ingatagĩrwo kĩ nĩguo ndakwĩra nĩ ũkamenya kĩrĩa nyoko ingatĩirwo yani dadi no niĩ nĩ ndarĩkia wĩra wakwa na ndakũ introduce karĩ mũtumia wakwa na ũyũ ũmũhe gĩtĩo etau kĩrĩa ũraheaga mami guo rĩ etau enda mũtumia wa your father imagine ndingĩgwĩta mam siwezi kuita mam ndingĩgwĩta mam na gũkũ nĩ gũthamba gũgũtha we gũkũ nĩ gwakwa nĩ ni mwene taito ya gũkũ and you do nothing ate nĩ gwĩkatha ĩno no njuge mumĩre ate nĩ gwĩkatha na gũtirĩ mũngĩ ate nĩ gwĩkatha nĩ gwĩkatha no nĩ raking'aria na kilo harĩa ndĩrakũria atĩrĩ ate nĩ gwĩkatha dadi rũgano rwa kĩng'ori nĩ rũĩ nĩ njũruĩ wega mũno kĩng'ori nĩ niĩ thikĩrĩria angĩkorwo nĩ rũgano rwa kĩng'ori mimi ni mimi same kĩng'ori ekire rĩ the same I will do in this house now let me ask you a question dad rekire kĩgũrĩkio kĩmwe no mũtumia wakwa ndokũmũria ciũria mũtumia wakwa you have only one wife gacaru na ndakwĩra atĩrĩrĩ gacaru ndũkanjoki hau harĩ gacaru niwe mũtumia wakwa ni ndakwĩra mũtumia wakwa nĩ ũrĩkũ as long as mwina mwana na gacaru we nĩwe ũkũnduĩra matua ma mũtumia abataire kũhikia nindi gũgũtuĩra ni ndĩrakũria na ndakwĩra mũtumia wakwa nĩ ũyũ rĩ thikĩrĩria dadi ona mami to akigwe ũru mũno kũigua ũhikĩtie gacũcũ gake sure ũru wake ndiũĩ not the ũru wake gacũcũ gake no ndakwĩra and I'm repeating it for the last time ndakwĩra atĩrĩrĩ wakorwo ũndũ ũgũtĩĩa
umagare Riu oiko rumwe cia thikombereria maihenya ciakwa niketha ndakare thie ri. we maicio mari I'm here to stay. you here to stay Goko ni gwitu. but not here Goko ni gwitu. na nani ne gwakwa Mtaenda nyinyi wawili. nitukuona Eh, hau nyinyi tukinyania nyimbo. ri ni tugukinyania Nyinyi nyimbo. wone we guthie Otia kondora na maitho macio maku. na ndukwaria uru ndakwira umagare we umagare Goko ni gwitu. leave my family alone If my family alone. I'm your family, Bakasha is your family. no rera we ndakwira uthie kwenda uthi wakire gukuru uri ikaraga Goko ni gwitu. Goko ni kwetu. ni kwenyu na nani Na mamangu. na guikara ona korwo ri kihiria kwa kire gikuru gutiri undu uri ni bodi yuga bitange ugaitha kuigata ro kundu guikara wejuete atia utioke njiraga gacharu yukwa nyingine nake wando ha I'm watching. utari haki dina ko tanda uko ndio kanyo pagi cia kuna ko na tuli Na netho ni muno muthuri tawe akikia. ari na wado kwenda no tuli kwa kugaruke ta Aria wetarira ndo. uko ndio ali kale akuni amuya ta ati you cannot respect me go Respect your ears. Respect nyaka yako. ni nguo kamera unje nende nake ndio Ngiye nyundo ni rendire screbo Eko nyundo. We. Eko nyundo. Kan rendire nginya screbo. Ikabi nyundo. Kana gukuigira indo. Tiga kujuria See, the next cio. thing utani- Ya kujuria cio cia. Angakora nginya nyundo yaku ndo ikurere githe Yani wairimũ ũrakithio guo ũrona of all athuri mothe ũngĩthikio no ndati surely muthuri mũkũrũ ũguo muthuri mukuru wena ndia wena gitio wena ritwa wena indo unyendete wena mutwe mwega wena meciria wena hakiri wena ngoro imagine mami for that long aka the same case eko hesi ana nyingi acoke akudump and you'll do nothing acoke akue in fact athigite miaka igana nigetha akue leo sasa kwa nini unajipredictia maisha si kujipredictia ni rugo aringirio wana otika bongira wikiro ni mundu ungi akithirungira na pita basi pita Kenya mgani kale pita kakonde otika bakengira ikubikiria basi kale sasa kale ni kakitu kakuno aringirio wana muno ni uko hegete by the way okay sawa tena title different na ila wajo ina yogokoja ni sawa no akidegire ni sawa ndirarega no akidegire ni sawa ulinikata ni sawa tunavanga magambut na trousers zimeisha hiyo hata sio issue no leo goria atiriri that deal for the people kautesiragia kayo mundu amure bodi ndesiragia we no utesiragia riu uratura tondu ndakuregire ni tigodra macio ni maundu maukidoke kana itura ndakuregire kira hiyo father riu ogoka guku na tunyamutu waku twana twaku tuingi take twana turi ko hena mwana waku kuciarire kana mwana waku muke moju ni igai yakwa this is everything yangu ndore na kindu giaku kireke muhuko nigetha utire ukiuga igai we uraigire ko ni ndo andu wewe na miaka 35 at least nene ndoma mucie kwani babako hana shamba niko na shamba si wale uko kusiole blessing ile basi yako wito shida iko wapi na wewe no iko kondo kaunti you know what waigua nijikaite miaka mingi muno utakire gitio no igua data muire ya maithe na data muno no igua no igua ohe gitio githe ndiko kireire uko kanjaire uri urienda nyina Jefu mamithia kumwita oguo na ndingenda gutuika nyina Jeff ungituika ki nie nyina waigwa ndi mwega muno ni njoi waigwa ni raturo muno tondu areka mutumia wake ngimurega ndu ucio ni uhoro wake waigwa ndaga njoke mutumia wake ngimurega ndurare na ngoma ila sio mami uyu na riu ri no moko murumite thani imwe na thongo asa ona tikia mwetikira asa hena ngorani ni kunyenda nyenda ngimurega ndu thaisi araka tu ndakuregire rudari kwa ni mami ni sister yako ni mutumia wako ni mwana wako ni mutumia wako father hau no horora no anakinya haha waigwa ri riu uyu ni nyukwa ai ti mami anda huko faga ni uri thoni ndigwiciria nikimurera na no nikimurera ndisha ciakwa ingitigara itari nikimurabisana murora tamuria riu nyundo nikendega kuturia kiroko nyende kuiga kwirora moko mako ninde kuigagira nyundo endetie kendia kinya wa irimu mabati manyu gutura tabokire hanini
tina uru no gakwina rentals guku ndirakora hena rental ndeka ukite kumuramura uthece na ithaa kana wi guku ndi guku piu kia ngai mubangite kugia ciana cigana tutire turabanga no turuga kana wino ya ngware waigua ngiuma ri no tundu gukorwo na space iria ciana ingikura wega tondu waigua tuire na mura mwethera kirei etiguo asa ona ni wira ndiramwethagira iyo Nĩwakwĩte ndĩretha wĩra. Ngai waigua urenda gutinda guku muthenya mugima na tunyanya Ndirakĩrĩma nyanya niĩ ndĩba kũgũra kabikabu getagwo kagui gatwera of 100 getagwo kataxa kagui kabikabu kũrĩma nyanya etio ngari etio githe ndiramwĩra hana ngari ĩyo tio areta kagui watika bongake mura hana itinga asa ni arenda wairimu matharau ni makari etaga kui ndoka kwira atiriri ndoka kwa atiriri ngidi kwenda haro na ndina maundu maingi ngidi kwenda haro na ngidi kwenda haro nene njokete ngakuria ciuria aca uke kwau exactly ngidi kuretie ciuria waigua nene nguritie ciuria abe ukire gitine kiu gitu we gikire ni agurite na biaca tu wa ndona kautere ndina wajenda kana ure gyaku uhikare gitime mami agurite niki urike gitime mami agurite niki wena ora ikara nyomba wakiro ni yo bata wena wakiro niki kirathi na mbere niki ureka gukwe kwaje nigukuire mundu uriku aburuka mana guku niki muroria mutumia wakwa ni waigua ndauga atia na atia what is going on ndirakigo mukinegena mwena morugo mukimworotaga kwanja we nitokira na introduction agikora yo no ngikora muhegetiyo rekire kwira na ndire ndamba thikiririe miaka ni yathirire ya guoya yani mwanaume mimi ni mwanaume ndamba thikiririe mwanaume ni mwanaume lakini wewe si mwanaume kwani mimi ni mwanamke wewe ni mwanamke wewe ni mwanamke we you are not a real man kabira muthuri wako kikira karua muthuri wako wako unapata kwa no unapata kwa mbele wako kabira muthuri wako ni mwana ukoro akamwa kabira muthuri wako wewe Tiga. Toraga I am here to protect my wife. Leke mura nakunyamazia sana nakukiria muno nakukiria muno we apa imutiki okay soleni niki kurathi na mbere na mundu akiaria umwe kwa umwe na mundu ni akiaria makenegania mutumia wa muthuri reke thogu ndureke ti muthuri that is your father muhegete we madam wa ni muthenya ungi ndeko tukinyite handu ukajindura kinya kwa mutumia ni hana tatha ukajikireria abothikiria kwaja bitika ukirayuna ni nuri kinya mirimu yako wacoka na guku rekigwire na ndo mangenjoa haha no igua ukoya wena kiri waru hendetire ra kutua joe no haro tia korota your father kone kubagira kitio ndeko atiriri ni mukora kenjarie muthuri takira to atiriri ni murahitia tondu iharo buya yaturutana gukuinegene turi andu itura ni uru muno twenda muheane gitio na we mwanake tondu ikitwinegene takotiga ile tuwe munini muno muire tu we mwanake ni ndamira uri baba wanyu na maica ni moka magaikara kaire tu waka onage kanini ri ni tuwe na no tanyo kwa mutakajene mamirenge inyuwe mutakajene mamirenge drama na tirere no muthuri uyu no muthuri uyu nona baba reke twario nona baba we mwanake abothikiriria ndagituka mukaguo aboti na yule na wetikire kuthikiriria tondu atiriri kana wende kana oregeri umire muthirimu-ini wa muthuri uyu mwegetiyo na mutumia uriku ona kungikorwo kwina thina uriku ona mangikorwo mabana ate acio ni mwegetiyo wake na masa wewe kirathimo giaku gikuma kuri thoguo ndoguo atari ho na ni ringi kwira atari ho okay abo imutige uyu ni agithire na nogu no sawa Haro Nene no undu ni atiriri niwe mutumia wa niwe mutumia muku we kiambi na riu ri kana ari na kure kana ari guku ri wewe na atumia igana o ni kiamburi riu ri nigumathiaga iki ni kiambi haya onya kiambi iki ni kinyamburi atiriri angĩkorwo mutumia ari na nyumba yake ri no umunengere nyumba yake ikare na gacungo gaku ri mundu gikeno giake ni aheo mutumia wakati gacungo
Ti mutumia. Mutumia waku rĩ. Mutumia waku rĩ. Na nĩ gũkira gacaro. Na ndukatie kuota mami. No ũrĩa Kiaria ukire. Niwe gwika kĩondo gũkũ. Niwe gwika kĩondo gũkũ na ngai ati waronga. Kĩondo na ngai ati waronga. Njera ya kirwa. Njera ya kirwa. Bathikĩrĩria muthuri. Na ndagona tuge ume gũkũ na gũtirĩ ndũngĩ. Atĩrĩ nĩ kĩgĩtũma mwana ũyũ aturwo ithe na mutumia ũngĩ. Reki ngwĩre. Gĩtũma ũturwo. Nona dadi atũrĩte anjĩtĩte. Waigua kira na werũ ũndũ ũkaigua nawe. Ndikwaria ona second 10. Thĩna ũrĩa ũritũhĩire mwanake ũyũ wakwa rĩ. Marĩ ndũgũ na wairi. Ũtiarĩ ndũgũ. Aca. Twarĩ ndũgũ. Reke horo wa mawari. Acha. Waigua. Abo. Atokera uoga. Marĩ ndũgũ na mũtirĩ andũ makaiguana. Aca. Marĩ ndũgũ nao. Na wairimũ. Aca. Wairimũ ũrĩkũ? We. Mũrĩ mwaya. Haya. Nĩ waheana mwena waku tiguo. Waigua watũire ũkaga nginya gwitũ. Wairimũ. Aca. Tũtikinyanĩtie hau. Angĩkorwo ndũkwendeka ona niĩ ndĩarie no arĩ no nyume. Wenda nyume. Heana ũhoro. Nĩ ũkwendeka heana ũhoro. I lose my temper. Don't lose your temper. Na nĩtwarĩtie tũkuga atĩrĩrĩ ũkahuhia maita matatũ ũkahũmũka. Tutikwenda maũndũ ma pressure maũndũ ũgũthiĩ thibitarĩ tiguo. Na tũrugĩte kĩndũ gĩa bata nĩ kwaranĩria na kũiguana. Ũkatigia mĩaka igana Tiguo. na ũke. Tiguo. Horera. Na gatauni ndũkũnja. Na please ndũkamũhaicie pressure. Gataru Waigua. Ndikomorota. Acha. Ndikomorota. None athiĩ gũtira akĩhe mami warning. Ndigo kuorota. No thiĩ gũtira kĩenda warning. Na ningĩ rĩo Kau tũthiĩ tũgũkinyania. haya. Gũtira kĩenda mami warning. Wokaga gwitũ mũciĩ. Ũkauga nĩ ũranyenda. Ngakũrega rĩa mbere. Ngakũrega rĩa kerĩ. Ngakũrega rĩa gatatũ. Ũgoka nginya ũgaikia mahiga gwitũ ndirica-inĩ. Ngakwĩra niĩ ndikana kuona gwitũ rĩngĩ tondũ nĩ ũranjambia. Na nakwĩra ũguo waigua. Ũgoka ũgaikia mahiga nginya ũkora mabati. Ngakwĩra waigua niĩ ndirakwenda. Nĩ ũkũnjigua aca. Nginya we hakuhĩ kũnyita kĩahinya ngũregete. Etiguo. Ũnyitĩte ũkanjĩra aca nĩ ngũkwendete na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgĩthiĩ. Etiguo waigua. Rĩu ũrarakaria tondũ ndakũregire ngenda mũndũ ũngĩ. We. No kana kũgũra rũgarũgio guo. Ndũkũnjota matha. Ũthikĩrĩrie na nĩngwĩrire. Nĩ ndadi ndira gũkwata ndire tũng'ang'ane nawe rĩngĩ. Despite of what? Despite the situation, I'm your dad and I deserve Aca. We nĩ We nĩ ũĩ. Reke ngwĩre. No tũthiĩ na mami na twanjie maica maitũ merũ. Despite ũrĩa kenda gwĩka wĩ Waigua, mũndũ ta njĩra atĩrĩrĩ. Wĩ mũndũ mũgima. Tũrũganĩtwo na nĩte nawe. Tondũ nĩ wona nĩ etiguo. Ndaheire ha. Nĩgetha ũnjĩre. Njĩra ona ningĩ ndũĩ. Nĩ ha ndaheire nĩgetha ũnjĩre nĩtwananĩte nawe. Nĩ ha ndaheire. Ndĩ mwana nĩ ha ndaheire. No uge. No uge. Agĩkũrega nĩguo thĩna ũyũ wothe ũrauma. Mũkanjũria ndakũregire nĩkĩ. Nĩ ũndũ wa wana ũyũ. Koguo Haro Nene agĩrũthia. Horeria mwana. Ũndũ ũrĩa bado ũrĩa no ithe. Njĩki atia. Horeria mwana. Na nĩ ũririkanaga no twakwĩraga atĩrĩrĩ bandũ aba ona mũndũ ũyũ agĩkambĩria maũndũ ma no twakwĩraga. Ndũri ndamũteaga ni ndathiaga nĩgetha rĩrĩ. Ona karitũ gaka nĩ gakĩgu tondũ tũirĩtu no tũingĩ no ndaigua ndeto nginya ndĩ na gũkũ kambĩ. Ĩkatĩrĩrĩ ona ũigua ũrĩ kambĩ ndũrĩku. Ira mwanake anine Haro. Mwanake waku anine Haro. Nĩgetha ona mũrũme guo rĩ one onawe rĩ tondũ ona mũrũme guo mũrũguo gũtinda agĩkĩria thoguo. Matirĩigana na. Gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ. Ũmenye kĩrathimo kana kĩrĩ. Njigua gĩkeio ũguo tondũ nginya ona nĩ aranjĩraga nĩ orokĩte kũhe ndeto ici. Mũmwĩre iya rĩ. Waigua. Aragia hau. Atĩrĩrĩ waigua. He andũ ũrahĩtia. No reke nyambe njarigwe na ta mũciari. Baba nyuti ngũmũkaiganana. Kana nĩ mũiganaine kĩrũgamo. Ũmenyana nĩwe wagũciarire. Na kana harĩ ũndũ hathiĩte hagathiĩ rĩ macio mathiĩte matigana namo macio nĩ meke mariganire. Muhe gĩtĩo tondũ ũrĩa nĩwe woka gũturĩria andũ ũmwĩte baba. Ũrĩa reke akorwo ũrĩa nĩ mũka. Wakerĩ ũrĩa gũtirĩ bĩndĩ ũgathambia thakame yaku kũrĩ mũthuri ũrĩa na mũtumia ũrĩkũ. Nĩguo Na mũmwĩre atĩrĩrĩ. nyũkwa ndararia we no twarĩire nyũkwa mũcene nyũkwa ũkarakari nginya we nĩ ũrathũkia kĩongo. Abokire kũmenya nĩ Amenye atĩa? No ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ũraimagine nyũmba ya maitũguo
ĩrĩ na mũndũ ũngĩ wa kerĩ whether yũraikĩtwo no ti gũkũ nĩ gwake na no akũingate na noguo mũbataire kũmenya ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ ũbataire gũikara in such a way atĩrĩrĩ ũbana tũrekera mũndũ guoko appreciate what he is doing Ona no anoge mũndũ is tired mũndũ ndacenjagia mũndũ arĩ kũrĩa no mucenjiria ria yes kairitu kana no ari mukunyu kana ndo ari mukunyu ri kairitu akariu gakunyetwo thitho Ona mutumia ya kumera mukunyu respect that what respect that ri you gain back the trust of your father na mumukanie kunjuriria mwana tia kureria ndugacoke kunjuriria guturwo ni ukunyitwo ni kiruni kai muhiki wa huanaga atia ona muraruira na thogu ona maitu wangi kwenda ri urumo ni thogu ri hau gutiri atire ndukabanyita ni ndenda tonine cira uyu umere make mucii banyita umera byo cira uyu ugima banyita nigetha riri maitu guori gutiri undu arekana kuri uyu mucine wake no nginya mucire isacha ndangiteka atumia matiteaga gugu mureciria na niwe gikigia mutumia koguo ungikinya guku ni gwakwa yes na koguo ri no mugeire na skills njega nigetha maitu gweke ati ni ndakuga riu ucoke murerathi tondu ria rito kuhikania ri ugaga gukora ugakora nyikwa gacaru na thoguo na mutumia uri riu niki ona gatumia karia andu akwa ri na murugu uyo wakwa akiguaga ri ni ndiri na thina muiritu uyu ati uguo muno ona ndona atiriri tukiamba ona kena giti ona tirau ni kwa ndoka na maruru ri ndauma na u nige kunoga ni guku gwakwa ndaguikara akirwo u kuguthia atia ndenda atiriri ni gwakirwo ndenda tucoke haria twacoka haria ri mundekere wali yes tuzichuka tunaelewana tuzi utawota haura gwakirwo akirwo gwakirwo ndi na nyumba ndi na ino ni sawa ni Asa nini ndende munini Ndio na benda maitu mega ageni nio maikaraga thikara Haro Nene thikara twenda kuga atiriri ndenda kuga atiriri kora ni mandurire mahe waigwa thia athira thina iyo no twacagura twari it is so unfortunate ati cira toyo kwathira na tirauga ati kuri mahitia wikite wendi waku which is okay no ni turenda kuria atiriri ona wagia mutumia wa mbere wa keriri tutiratharia history ati ndurari na mutumia wa mbere na korwo atumia cio na no ma respect aneri ona ithe wakaumbukia aria atumia eri ithe wore aria atumia atatu uguo it is not an issue ni uria ingi mu request ni atiriri muiritu ugie wa gatatu mutumia nigetha kana satigu uria ingi mu request ingi ku request atiriri bandu ba mutumia waku aikarage barabara na niwe nyina wa ciana ciaku na niwe kou ikarite kuga komborete ni ta barabara na niwe nyina wa ciana ciaku ri ingi ku request tu niwe muthuri mwenye heshima ureke ikare nyumba yake nduri nigetha nake muiritu uyu wenda ni waku na tutina thina ri umwethere ki mwethere itara umwethere riri tiga nae guthukia horo umwethere riri umwethere kanyu umwakire hake nigetha riri muci urugame tondu riu uguo tutingiakura uria kuri waigwa ingi ku request tu o uria kuri uyu ni gwethogu kana ni thoguo kihi kana ni thoguo ki ni kuga ndirauga amuhe gitio no kai gutira andu waigwa mwitite kihi we na we ni we waria we ni wara turauga atiriri ni kumura ndamura gitio atiriri ni ndirenda mwanake uyu niwe irigithathi riaku na mwana wa mwanake mwana wa mwanake uria mukuru ri ni taithe no ugakunyita kiuga mucokanirire ndikananyita muikare ta family nigetha riri mutige kwiyandika ni uvetwo gitio kinene ni andu gutie kwiyandika kama ciamani waigwa ndaguthaitha tu this is your father angivetia ethe mukonyo gutire wega ukona mama ndikananyita gutire wega ugekate ukona sika tunaliona ni manyita kagure ni ingi etikirika mbere yanyu no mugeithanie
gucokanwo niyo na ingi no na niĩ rĩ reke mũirĩtu arĩ kaũndũ arenda kuga niyo na ndire thina na ũigua ona angĩaga kũnjita mami ndĩ na thina tondũ yes ndi mũnini kũmũkĩra koguo ndona nĩ no korwo rĩ ũndũ very weird kũnjita mami ona angĩaga kũnjita mami narĩ ahe gĩtĩo akũhe gĩtĩo na bado gĩtĩo kiuga irimũ nĩ kĩndĩ kĩongerere ndũkananyitio gĩkĩa hinya tondũ no ũtwarwo njĩra we ito norona kairitu gaka baba wanyu aikĩte kairitu kanini nĩtwehe ciama ciĩkĩkaga arũme mekaga ngero ũyũ nĩ mũtumia baba wanyu ũndũ kwenda rĩu waigua reke ngĩkwĩre ũnyitwo nĩ kĩrumi don't catch this ladies in heart you know ndũkanamũnyite kĩa hinya reke itwaragia ũhoro wa magagũrũ Lady in heart nĩ kĩa hinya ĩni ndakanamũnyite kĩa hinya nĩkuo kũhahama kĩmwĩrĩ nĩkuo kũmũhama tondũ rĩu rĩ Haro yuma haha ndiuma njega koguo rĩ nĩtwetĩkania gacaru geithia mũtumia niĩ ndikwenda tũrũe nawe angĩkorwo he kĩndũ angĩkorwo nĩ mũciĩ ũrenda niĩ ndiĩ na thĩna na gũthama no tũbange ũrĩa niĩ ndikwenda warĩ ũgĩthama twende ũrũme guo na hinya wa gũgũthamia kĩũmba nĩ gĩkĩ ndũkanakwenda kwaria ũru nĩguo nawe warĩ wa itũũra ona gwakugithe ndwabetanirio nawe kũnjokia ironda twario kagũrũkia thikĩrĩria nĩ ndĩraria na nĩ nyima ona ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩma mũtumia nĩ ciugo cia goro mũno na niĩ harĩ kĩrĩa gĩatũmire tũkahĩtania na nyina ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ personal amba thikĩrĩria itakwenda gũtinda ngĩgweta no angĩkorwo atĩ no matuĩke nĩ magũikara na maikare na thayũ niĩ ndirĩ na thĩna na ũguo nĩ ũgwakĩra Wairimũ nĩ ngũmwakĩra Wairimũ nĩ ngũmwakĩra wamwakĩra rĩ nĩũkareka tumenye njũke niĩ tũtikanokete nyone agĩthama na niĩ twetĩkanĩrie na kĩrĩa kwenda gũthiĩ nakĩo athiĩ nakĩo niĩ ndigĩre nyũmba nĩ kũrĩ indo ingĩ gacaru ũrĩ wakwa na nĩ niĩ ngũĩ mĩtugo yaku nĩ ũgũcenjia ya andũ ĩkora gĩtindo kĩroro thikĩrĩria tũkire gũthondeka waria nĩ wendahikĩtie gacaru nĩkĩ aranjorota tũgĩtumie tabia gadi nawe nĩ ũkũthũkia kwene gwakugithe ndwaremirwo nĩ ũraria mũno aca ndikwaria rĩngĩ nĩ ũraria mũno ndikwaria rĩngĩ twere kũrauga no mũmenyo nĩ mũndũ thikĩrĩria gacaru wĩ wakwa na nĩ niĩ ngũĩ ndatire waku gũciara na harĩ maũndũ itangĩaria mbere thikĩrĩria he handũ angĩaria rĩu angũrũkia thikĩrĩria bado nĩ mũnini abatararume nawe kiria nĩ gwaku abatararume onake nĩgetha ũhe ndikwaria gĩcemania gĩtĩo ndikwaria rĩngĩ ti maũndũ mothe ingĩte ngũrani haha na nĩ ũĩ nĩho ũrorete ĩtihororete ndĩrate ngũrania nĩwĩte ngũrania ona kana nĩ atĩrĩrĩ gacaru atũraga akomaga tĩmbũru ũguo nĩguo arenda kuga wana atia kũihũrĩria maũndũ terĩtwo rĩu mũreke nĩ iteria rĩ niĩ na gacaru no wakwa na nĩ ndĩmũ inyuĩ mũtingĩ kĩratũ kĩmenyagwo nĩ mwĩkĩri tiga kũnjorota ũguo ũranjorota kĩratũ kĩmenyagwo nĩ mwĩkĩri ndauga atĩrĩrĩ thĩna wakwa na gacaru nĩ nĩ harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte rĩ no ningĩ ũme nĩngũkũria kĩũria mbere ya andũ aya thikĩrĩria Kenya mbendĩkie gacaru atĩrĩrĩ amba thikĩri mami ngũrugĩte ndũĩ ndũkaria ndego ndokarie ngiaria ndokanda kwenda kwaria njino na ndauga atĩrĩ gacaru ũũ nĩ ngwakĩra no ndikamwakĩre gũtuĩke rũtaraga gwake kĩhingo-inĩ tondũ gwĩka atĩa ngĩũĩ mĩtugo yaku nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ngũgũtigĩra gũkũ ũyũ ndĩmwakĩre gwake na ndokaria ndũngĩ ũmehutia moko mau ũragena nĩ gũkwanjia ũraria nginya ũru